atumia riu we ndiramenya no ndathikiria andu maraiga ati gutiri statistics yo ati ni tuigaranite riu athuri na atumia no ni ndarora ngona atiriri iyo ni research ira debatewo muno atumia ni aingi gukira athuri no ni ndarora uguo ngacoka ngona atiriri atumia empowered riu ni aingi gukira athuri aria empowered athuri aria meigite wega ni anini koguo gukagia na scrabble na ni tuonete atumia aingi merugamitie na maikarite wega no nduri na muthuri wina tuindo twaku kanyumba gaku ni urahota kwikira tumaundu no he kindu kimwe utari company ya muthuri na ngwiraga okoro he kindu kiega ni company iyo na nikio na riu tutira mind gushare